Rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa gũthũrima mũciĩ wa ciana wa Kĩanyaga kũrũmĩrĩra makaya ma MCA kuma kaunti-inĩ ĩyo magĩtetia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia gũteithĩrĩria mũciĩ ũcio. Huko kuna mandizi ni Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa aracerete mũciĩ-inĩ ũcio, mũnini wa ngavana Peter Ndambĩri nĩaugĩte mũtaratara ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciaikara ũrĩa kwagĩrĩire na ningĩ mũciĩ ũyũ nĩ wakinyanĩria ikĩro iria igathĩkĩtwo cia gũtungatĩra ciana. Angĩkorwo nĩ maronaga kwĩna kaũndũ nĩ mangĩrokĩte kũria mabewe records merwo kuma 2013 kana 20k, na kũngĩkorwo kwĩna audit query, gũti mũndũ ona ũmwe tũrenda gũ protect kana gũkaba. Angĩkorwo kwĩ mbeca ituĩkĩte itironeka kana itiratuĩka accountable, nĩ tũkũria auditors, both internal and external, moke marore this children's home nĩgetha angĩkorwo kwĩna any query, it will be answered accordingly. Mũciĩ ũyũ wĩna ciana 84 na o mwaka o mwaka nĩ ũheagwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 5 nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Yes, I still have them. If you want Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.